Nĩrajetereire warie. Ngai. Nĩrajetereire warie. Nĩitagũka mathaa maya. Nĩitagũka mathaa maya. Oya nĩkũbunderia. Atĩrĩrĩ nĩndoga gũikaria rĩu nĩ mwangi njoke gũikaria. Ay, thank you so much Grace Mwai. Mena hira mũru ngĩngora atĩ ũguo shuari. Ona ngĩrora wega haha rĩ mondo ĩno ndĩnayo rĩ. Ndĩna njora. Ngakũjikaria. Brief yakwa yarĩ njoke gũikaria. Ũmũthĩ. Only guide. Nĩko guard. Only guard. Na ũmũnderia hau microphone. Na ndona by the kĩrĩa kĩratũmaga. Wagatũ tũige njoke gũikaria. Nĩndĩrona. Ona kĩ? Na thimũ ndĩraigua ũkĩarangia nacio ona ndĩraigua ũkĩaria na gĩthũngũ. Nĩ ndathũkire. Ti ũrĩa twĩrĩganĩte. Ti ũrĩa twĩrĩgaine. Nĩ ndariganĩte nawe ũgĩkanjĩ ũgĩikara kũrĩa Gĩthogoro. Agĩcoka ngĩrwo nĩ kĩhenjwo angĩnjĩra kũu nĩ kũngirambwo ũkoragwo ngirambĩte. Hau ũikaraga. Ndũĩ Gĩthogoro actually nĩ kwĩ andũ metaito. Tũtikomboraga nĩ gwitũ. Ngĩigua ngĩnjĩra atĩrĩrĩ. Ona mũigua akoragwo ngirambĩte mũndũ ũcio. Ndĩrathingiramba. Atũrage kiugaga andũ wa Gĩthogoro. Ndĩrathingiramba. Merry Christmas. Merry Christmas. How are you? I'm doing well. Hey, good to see you. Okay. In fact, na niĩ ndĩrona ta twĩganĩte na kuona na mĩtambo-inĩ twĩganĩte na Ndithemba gũkũ. O shift ĩno. Can you imagine? Ona gwetera karigwo atĩrĩrĩ. Mwaka mũgima. Iya. No nĩ ũroneka ta ũtarathiĩ saloon. Nĩkĩ? Butu nĩ ciaraiha mũno. Itirenjwo. Butu nĩ kuona nĩ itirenjwo. Butu nĩ gwĩkĩra rĩu twĩkĩraga. Gwĩkĩra ciĩkĩragwo. Kĩrona ciĩ ndaihu. Nona nĩ ciaraiha. Ũmenyerete kata. Ũmenyerete kata. Mũndũ ũrakũraica mara. Ũrona mũndũ ũrabucia ũguo na butu. Ici nĩ size 13. Ona nginya microphone ĩkĩenda kũinaina. Nĩ butu. Kũigana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Nĩndakena mũno nĩ gũkuona. Ona ndirĩ na ũru. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Very good. Tondũ rĩu ũngĩkorora mwaka harĩ ũrĩ the 27th of December 2022. True. Nĩ kuuga tũtigĩtie thikũ cigana ona tũinamie mwaka ũcio na ti kwagĩrĩra nĩ hinya wa Ngai. Acha especially we. Especially niĩ. Especially we. Hakwa by the way niĩ nĩndĩramenya ma. Nĩkoretwo ndĩmwohia kona. Rĩu nĩ Ngai ũnjiguĩrĩire tha. Na Ngai ngena nawe nĩ gũgĩkũigua rĩu nĩ ũgũgĩcanjamũka. Tũcoke twĩgangare. Ĩtagwo canjamũka. No nĩ gũcanjamũka. Tũcoke twĩgangare ta anake. Koguo rĩu atĩrĩ ona ndatigĩra 10. DJ Jaya njĩra atĩrĩ inyuĩ mũraruta ĩra thikũ igĩrĩ. Ũmũthĩ na ũmũthĩ. Tũcanjamũke twĩgangare. Ona rũciũ tũcanjamũke twĩgangare. Very true. Kesho kutwa na okay. Tuhumuke. Tuhumuke kidogo. Huko ni kwega ni tukwendia kegi. Huko kwa sawa. Gũtiaga kĩndũ tũngĩendia kũu. Gũtiaga. Na mbegũ cia AI. Huko ũrora kũu kwega. Gwĩ sawa. Tiaga kĩndũ mũndũ angĩendia. Ĩni. Na Ngai akoretwo akĩrĩ mwĩhokeku. Very true. Nĩ agwĩkĩte wega. Ndũrĩ rĩu gona gũkĩra nĩ Ngai. Gũkĩra nĩ Mwathani. Yes. Ona gũkorwo ndĩ haha. Tondũ njũĩ atĩrĩrĩ ona tarĩu ihinda tarĩrĩ by the way nĩ kũrĩ andũ marabangĩte mĩbango ya gũthiĩ gĩcagi na makambĩrĩria thabarĩ kwĩ matana kinya by the way na matamaka kwĩ matana kinya na niĩ nĩ thiĩte ngacoka ũrathire Gatũndũ ĩni ũracoka Gatũndũ na ngĩthiaga thinacara hwaĩ-inĩ ũgakora waru igĩtharũka thinacara hwaĩ-inĩ na mũkiboko nyina wa Caimoke ũgĩtharũka ngĩoya nginya thaa ithano rĩ ũtukũ rĩ wĩ kũu ngacoka ningĩ kwa nyina wa mbũrũ igue rĩu na githĩ ũcio ti Ngai ũcio nĩ Ngai ona ga short distance kau exactly mũndũ nĩ ahũra kono kaga gũkinya no ithuĩ Ngai atũkinyanĩirie tũgakena mũno tũgacokia ngatho mafanza itũ magoretwo matindĩkanĩte na ithuĩ mwaka mũgima tũmeme nĩ tũingĩ magathura kameme magathura gũcanjamũka kũhũmũka tũkamacokeria ngatho mũno na tũmere tũgĩkorwo twĩna nginya rĩrĩa cirĩ ndatha 10 niĩ njĩra mũthikĩrĩria njĩtagwo Man Saimo na niĩ njĩtagwo Baby Top niĩ ndikwagambagamba mũno tondũ mathaa maku nĩ mahwaĩ-inĩ mathuri makorwo me mangĩ ithaa rĩrĩ ndimenyaga ũrĩa wega kĩrĩa gĩthiaga na mbere no guka njigua gũkũ nĩkuo kwĩ andũ arĩa me marĩtwa bani Kenjo ta imagine Kĩengei ũkarigwo kĩu nĩ gĩtũ ta imagine kamũndũ kangĩ karacokire karoka gũkũ karetwo atĩ gĩtoero ũthiĩ sasa ingĩ marĩtwa karetwo gathemba karetwo gathemba
Akebeta tata wa Kaimati. Goko githomo cio ndio kire gikoragwo kuo. No matigo kiurio. Na no wakiona Ngai nake ne gituhe mwaka ungi. Mama. Ni ithuaya riu. Kama. Twi haha. Ni undu wa hinya wake. Yes. Na gukorwo ati ni atwendete. Iguru ria maundu maria mangi mothe Ngai gukorwo ni atwendete. Na o muthenya riria wokira ni kuga hena gitumi kingi gia gukorwo wi mukenu. True. Na gukorwo ukiwaka strongly. Yes. Na very hard. Yes. Gutigirira ati muico weka utoria Ngai yendaga. Akiriguo. Tigukira gukoma. Acha. Ndekwe mundu ukiraga gakoma. Ona ringi ti gukoma. Kaidri by the way. Ukora ringi na ringi mundu okira tu egie tu na meciria make. Stress. Egie tu na meciria make. If you by the no okira wega. Ngeya kwe muthenya mwega. You ari ara. Kafuda ta karokirio mu. Igathuthuwa. Okira. No kiria kinde ni ogukorwo gika muthenya wa umuthi. Ni stress. Ikuria ti agaki. Turorete riu gwa ciana. Atiriri. Ciana gucoka thukuru na ndui. Ni iraria. It's not the time. Tutiri ari he. Yone. Mama muthemba toci. Samaka. Itucokerie Ngai ngatho. Iraga mwathani because is another reason. Ya mundu ukorwe mukenu. Atekeheo kiria we nakio kia bata ni gukira. Ni gukira. Warikia gukira ri. Riu wakigia na rohonge riu ningi wakwira Ngai kaundu. Wakimura riu ni haha. Ni hone dog. Na kwina mweri 23 Ngai. Ona ni mwenyewe ndiremenya wega. Ndiremenya. Agora mweri 23. Ane marahingura. Ni maracoka thukuru. Na no waya. Banga. Ni ndirakena muno tondu thaici megicagi. No ni ndiramenya no marihundu. Ni marihunduka. Ni meguka. Ni maguka marugia mwaka. Exactly. Na mena kuria makigia guka we. Na athure. Acoe. Ngai akuhe miaka teyo. Oh yes. Ugakenaga mama amen. Kigira gujira gitagwo atia? Kitagwo Adrian. Ona Adrian ri. Are hei ciake nake riu hau uri astwara gwacio ndui we ni agaikorwo wi cucu hindi iyo. Ugakenaga. Sekerete vidira cia thahabu. Ugakenaga. Wakera oro nama tondu ciana nyingi tha ici ri kwi ringi igithiete gicagi riu mena kuu ana akwa makarehago gicagi gwakwa githogoro riu makirehagwo githogoro ndwicia undu munene muno magakorwo makiona tondu riu koru jazi no akugaire kuria Nyandarua gicagi kuo kwenye we na riu nie ndi qualified ndo hare riko kugairwo gicagi Ketuge atiriri uri ona miaka by the way tondu riu ni rurari ja wa bururi twi muraririe nao twi no rahire namba out of the country twi rahire una ore ndatigire kugate mwaka uyu ngende nguhika tondu ni thiete muno utire ndaratigirira kuhika riu ndikuga ndi kuhika eke ngamo surprise Saka kuga ndi kuhika rari ruraya uracemani na Pakistan ndui kuu no wari na Pakistan iria iragukua cia taxi rira ngu ni kwaga mubango riu ungiri Mombatha ni nditaria no riroka bale rendere raitwo ni meri uyethere kamwe gakuru hau okahakage bota kahia riua ka expanda kahia riua kahaka bota gatikonoke nani ndiregethi Mombatha no akigwa ndiguku ngihita ngima ngeritie na undu na ndugiremwo kaongeremwo riu ningi ndikuona ningi gakuru riu miaka iria ndinayo ngwenda mundu kangui kamarika makwa kamarika manyu mangu riu ndungiona Bana kawari karia kwa gukunda riu ndungiona niki ai maireji ni uthiete maitu ni tuikanitie weru Really? Utetekera ko. Ego ndirakwira. Ona tiga na Africa. Aca. Goko ne magutugia. Yukugieka tuhu. Na ngoretwo guku. Ngoretwo ro guku. Na ringi ona mundu uria by the way urakwenda ri. Anga ngoretwo akigura waragia guku mitambo-ini. Akaigua. Mundu ucio ti serious. Wetire matiri ya kuhika hau.
Gutire matirio yako hika. Gutire matirio yako hika. Ukwenda riu andu tacio raigua Gikuyu. Acio mataraigua Gikuyu. Na mataraigua Gikuyu, matari na history yaku. Wethe gathuri kamwe ku. Tora turabokorwo. Tu turoka baita tukaga na mbia na daipa. Toka Asoka daipa ina ta Adrian wakwa. Toka na mbia na daipa. Na daipa. Eni. Akuria ni manikana ni box. Ya, kogwari. No mundu ungikoranira nake tondu. Riu miaka ndithire. Wakora by the way wathi uguo ndi rikoragwo irunire muno. No urigia nginya gatonye. We muthie njuke. Iramenya leo kanete. Loneliness ndio ndere hadabu. Takiri. Ndere hadabu. Atekori ate. Atonye. We muthie. Gerere hau. Loneliness mundu akoragwo very stubborn. Ukorire. Na weika. Adrian ri. Ndio nginya tha ici ti muciaririre. Canada. Canada athiite. Athire Canada. Na muka wake ni ahikirie mu Nigeria. Ni uritaire guku. Maigaraga bichari. Uko ni twafutirwo ndo guko tutiritayaga mundu atagira wafutwo. Anokue. No wafutirwo. Wege thogoro. Awa mwathani. Makara ndirendia. Na matumbe. Areke maundu maku ri. Oh my god. Kari mizire. Ngoimera gabe. Kaurira gata. Agani akorire. Na mutumia agacokira thubukia. Mutumia nike gituma andu marita marenda gucoka gicegi. Agacokire thubukia. Ririera. Kuhanda mboco na mbembe na mboga. Ekore Isamara. Isamara. Ni kweli. Ngamuria kata. We mucie. Ngai. Hetukire hau. Kata ke joria kana democie. Lakini sawa atakire ronire. Niende ndironire. We mwana ni omwe. Nditiguo. Ni ucio. Probability ya katana no enda ithatu. Yake gukorwe wika ona nyina wa ngari agicoka gicagi ri. Probability yake ya guikaraga hau wika ngerithe muno. Ena kamwe karathiururuka hau. Alafu tuko kana turehirwo ni wa ngari wake kana Jaden wake. He mwana omwe mundu twiko muthuri igire ni arare mareho kwi guka we aikare hau katamaringagire ciama ciana icio amaigire ciama irako athuri banginya hindi yo mathia makagura thiti ya tropico tuthiti twa tropico kaiketie muhuko akanyitaga ciana matwa haithite thwiti na guoko amwira ciama kuringa kiama kuringa KSR Engona irore. Nene ngorora. Uria mekera thire. Mekena ri. Haya ne thire ugo tukiuga atari itherũ. Na riu umenya riu we thiini wa competition. Mara compete na andu aria maraima thukuru. By the way. Eni. Aria nginya me university. Mara compete nao. Na aria maraima kwao. Bio. Na tumia aria maradivozo. Urorete riu kwigura. Kwara seria. Competition ya iguru. Nego era mangolia to digo. Gera serie. Oda matina arika. Ya moro. Ke ko oro. Okona ataro ide. Asa gaini ikuruka. Competition ya iguru. Adore mara nona dikani nderari na kira na graduation. Ya ndungire. Ciana ngiri mwana magana. Ndugitare atiriri. Ndugitare ngiri mwerare iritu aria maraingeria in the market. Yes. Can you imagine? Gwetha thuri. Gwetha nake. Tondu marakirikirie. Riu mane turore nako. No ni nyumagirerio ni andu. Arume ni marari magana meri. Elizabeth Kangethe. Akwira atia. Nduorona nake Ngai amunyita 6 the 10 11 hour. Atiriri, ti andu othe. Tondu we ndukiri nginya muhoi. Ti andu othe.
Tena le manyi toire metha. Yana ugwa ni reality ile ground. Ground mambo ni different. Ground ni tofauti. Ni tofauti. Rure ule mundu rogesemania nake riu eri. Ndwe no araikia ritho akarora kibande giaku aso akaririkana kuma hinda ambirie gukuigua aso kwanza kama mene gakoragia mundu na matiwe twanjiri turi ciana muno riu aso akaririkana atiriri mundu ucio ri o ri orenda ri niguo ndora graduate kuma ndikani arenda ri akona kabande kani kaba mwana arere higa ere higa ya koine kwa maundu ne magai to kiuga atia andona ne wega kwe muthuri ne magai thina ni kumbia akaigua tha na we no gakorwo MC ni ugacokera ciugo icio no kainde nju ya thuri aku ni ige ngai akunegerete okiraga gai okigathagia kuthura makoretwo ni gucagurania no gucagura ti mundu no kai ucio ni acogia muno ucio ti mundu no kai tutingeikarania ugo thutha hano hindo wa miako kira kirite ningi onake ni agira no riu ri ni arathua aragio ro uguo ta mundu mukithi ari kiuga tange gweta Ekariko ito kagoro ugu otherwise utire ndo to gukiuga thigukure ke korwo ijege no ke korwo ijaga iru turorete kuria mweri imwe ngai ni ngai ma toru mwathani ni mwega ngai ni mwega na thie na mbere atumenyeria tuheranire nginya na mirimo na agatuherera riega ifiuma ndona taruraya gukwete andu muno ni undu wa snow heho imagine toru kura tuika atiriri irokire nacio thitima irora na riu mweko unyumba one riu snow ni komeire manyumba okaigwa ati andu marethwo ku mahiga-ini nikuo marethwo tungikega gwicokeria ngai ngatho nikio turagiukira tugakigoca ngai ngai ni akoragwo atwendete muno especially the Africans ngai ni atwendete muno tutigae kwimena na tutigae kuonio twimene aca tutigwo kwimena tutiagiririe kwimena gukumenyo na thitime ingiura mwaka niguo ni ugukira wega ati uraiga ona ingiura mwaka ikiuraga ona gutari maundu magakorwo me sawa sawa koguo no tuguthi na mbere na gutindika asante sana na twethe tuveca na ni njui ni ngukena gukirutithania nawe man Simon asante sana no ngirakara no wire muthikiriria aca we korwo wi top ingikurakariria ri mundu uria ngindakaria ni kata no wire muthikiriria mwikera mukwenda mwinake ndi tiari kondiru nae ndi tiari jana maandamano ma team Chachamuka ndi tiari I'm ready no maya macambiki ni manyitanaga makanji gukongoria ndu emoke utiri ndu uratigira hallelujah no Karenzo no we see all the way from Nyandarua Ora hido ni fiche baba fiche mimi ati akimera mitambo-ini wa Karenzo wacomoga mitambo-ini wacomoga mitambo-ini ya Kameme tukigangara ena ihoya riega arahoya muno nginya ukehoera Ngai tu akunyithirira makinya maku nigetha ria maria matundetaga karako ino ni Nairobi ndu cemanagia na andu aguruki nacio maithegethaga iria ingĩ gũkũ ino ni Nairobi rĩendaga itheru ino ni Kanairo ino Nairobi na kora mikora ona mwiritu ũngĩ andĩkĩte gũkũ social media kirira social media tondu rĩu rĩ ndũĩ akĩrĩ gũkũ na ũrĩa makoragwo nake ndũĩ akĩrĩ na mũtumia rĩu matigĩthiĩte holiday nanyita mũtumia na mũthuri ĩtagwo first family rĩu magacoka magekĩra mbica ici cikĩũrũragio gũkũ mitandao-inĩ mekũrĩa Mombatha ndikane ona ti Pirate Beach nĩ kũrĩa ma Voyager Voyager kana Vipingo
ndo kuona ni andu magire na tuya mutu wao na Praidin na ingesheta ko Hemingway watamu na mwana wanyo ndi agitigitwo naku atigitwo buroti Agera kura FB muragaru muno uri aragarire muno thoni ndi aronire mbica ici arona muthuri agathi aga comment neona the man he has been dating with his wife and 4 children. And what is the problem with that? You know, the most unfortunate thing is that the man has never told that girl he has a family that is married. Yeah. Akona with 4 children. Mwene tukira kira murakaria biuri. Amuria riri amuria ramuria atiriri. Kugu ndi ukoragwo na family. Kayore bobo family. Na ciana inya. Muthuri aramwira ni ngoragwo nacio. Ndĩrũga mama na ndũngĩ mũkinyĩra. Aramuria na rĩu mũigi arakimuria na rĩu rĩ ũregaga kũnjĩra nĩkĩ. Nake aramwira nĩ ndĩ thoni. Nĩ thoni maũndũ mangĩ ndingĩhota. Makepoci. Ciakuga nĩ mũtumia. Ĩyo nĩ ngomongo. Ĩyo nĩ conman. Nĩ Nairobi. Wĩrĩ twagathiĩ harĩa comments. Athiaga comment rĩrĩa comment na ageta na DOG ndeta nĩ ũrĩa kwenda afanye ona ule ndokiuga we na mutumia ona JB amainĩire akĩmera atĩrĩ JB amainĩire karwĩmbo kega mũno akĩmera na ikarago kĩmenya we nĩ maica tũratheca nawe we koguo ikarago kĩririkanaga nĩ we waraha nĩ maica tũratheca no thikũ icio narĩ ndũkambie kũhana tũrenda kũgĩa na steak gũkũ no rĩu thĩna ona erwo rĩ mare behave the same ona arĩa moĩ ona arĩa maramenya korogo calcium gwara ni kuhuta calcium maniti ndona andu ahuti ta ngaragu yake ya biu kota ngaragu yake ya biu aya no kona mundu ni arasiumu ndo amwirire ya na utu adia no ni goko ndikite oiga ni no utaigua ho kiuga ni uri wa mburu ona ninge igua na ndi kana ni mweru kana ni mutune ati by then maiguaga no ndenda gutua karuru na ndo kuona tu ukigeria kuraka heka nyamu wa mburu atigitie doka 17 ni ndenda guguikarira ciero no one ale jua gokiuga uri muhuko wa mwana I think we need to grow up. Ndaigua nĩ bũrũri ũgĩkũra. Na inyuĩ nĩ mũkwenda kũgĩa discipline. Atĩrĩrĩ. Athuri nĩ mũtirĩ na discipline. Gũtirĩ andũ tũngĩblame athuri. Gũtirĩ andũ ũngĩblame mũthuri. You guys need to man up. No wamenyete atĩ mbegũ ya irenge no iteithie mũndũ. Mũrarĩa. Ti mũndũ wamenyete. Tikĩnyua maĩ. Koguo rĩ ndingĩmenya nawe ũkĩte atĩa. You guys. Hata ũkorwo nĩ woteithio. Ire kuhiuhaga athiriri bururi uyu ni ukorire muno bururi rurathie wega I tell you bururi uthiete wega na confusion no na riu tumaundu tu tugakorerera andu guku guo kuhatikana no tuma maica magathie na mbere magagacama magiaga cama tondu ari na yoraia yendaga uguo riu ri kaundu gako me keep busy exactly aru mangigwa ni ndina kaundu ri tungifuatana na kwa magikenaga piu magikenaga piu umenya atiriri kaundu karago stress aru no ukigwa ati magigwa ati ndijiaga migunda matitidanagira matiketi ni by the way no magigwa akirumba na caimu he kahundu ate he andu moniro mauru kabisa ona hindo ni gwambagia kumenyana ni mari mbica citu wakathi guchea Ano ego ni turera na turiganite mwaka matwena mwaka magatoma tumaundu tu ni tukaga wega tukaheka atiriri ona tukarehe balance muturire yendi no ni ukwenda mundu agakiuragia ndugagiturage ati nowe ugakihutagio rimwe thiite no ndu ikuri ndu makenagio ni bara kwe andu makenagio if you by ukanaga by the people who love drama ona drama by the way kwa andu maciendete ario kuri andu mendete drama if you kuri andu riu mendete riu thigithigi icio Tariu my friend ona ni adigire ona ni ndaremirwo ndu ndakumucokeria na ndahete katohoro ucio Kuri andu mendete yundu tathikiriria kuri andu mendete thenema kuri andu mendete thenema haya o ni muthuri wina gwake na mucii wake
agacoka akeigirira turitu tutwarume meigagirira ara kenyoni handu andu na makauruka kindu ya nginya miaka 2 na nuthu aya wanyita o muiretu ucio weri gwisi akahunjio ni Ngai akirwa atiri uwikaga tiwega tigana na mundu uriku utigana na mundu uyu tigana na mundu onoka na biure ke guteithie gwira gitigana uria gwira gwa atiriri mugacemania na mundu mugaikara thi mukera na atiriri riu ni tutigane riu reke uhoro ukinya tonani ni ndirona uria ndireka tiwega ucio ti mundu wa Ngai ucio ni mundu muhoroku ucio muhiki ti mwega ucio ni mwega haya na kahonoka siria sirikura gwita kohonoka agacoka kanitha-ini aya agacoka kanitha-ini aikara kahura kindu ta mieri 8 matari monana aya wanyita acoka akirakirite oro uguo ri akahurira muthuri uriku akahonoka ko akahurira muthuri akoya akamwira ni ndenda tuonane tondu he kaundu ndegwa gakingia ngoro-ini yakwa na ndenda guga spirit ndenda tucemanie tu ndoka igue you just listen to me yes muthuri nake akamwira ni tugicemanie bypass magatungana ni makona na muhiki ni ahonokire biu tondu riri agakinya thota uyu mutune aya aranywa soda no menya mundu amereta guikurukia ngiru bestaki neat mahigira thina nyamu kando na mahiga na rocks taziti kombe mahiga na aranywa ngi ndarenda gutukania na mai aranywa soda aya haya magakiaragia muthuri akimuria riu ri ukwendaga atia maitu mukica kamwira riu ri ni una udurade to ti undu muritu ni kaundu kahuthu muno makeria tondu riu ri ni ndahonokire na ngicoka kwa Ngai na ni nguhoyagira muno onawe na ngahoera nginya family yaku no ni handu harakinya ngego mahoya makwa titangai areka atia titangai aramaigua na ni undu agitumi kimwe ndakira na ndarora ri ngona ni ndahitiirie mutumia waku muno ndamuhitiirie ni gukorwo na muthuri wake ni gukorwo na muthuri wake riu ri ni ndenda organize mucemanio Shana Lucifer kwenda drama shana modo ya drama vipidiri shana modo ya thenema ora mutumia ndemuherere mutumia we rigwa ngoma koragwo thiini wa andu ndemuherere Yoharere Ngai waku mweri for 2.5 years riri been on your man yes na ni ngora yakwa hindi oru no gwe gwika atia ekuhona muthuri ageka atia nethere githiukire uthi no muboge etagwo broken delete broken delete reka mahoya mage gukinya kuri andu mendete drama ni drama na no ko ringi mundu arenda kureka ni kuona handu angicokera na rakora ati ni ahonokire agwa ni muhonoku aenda gugakuhera araherera unyina mburu iti drama atiriri na githeti andiga ndikiria uria gutigire we Ngai waku ri anjirite tuthondeka mucemanio nie na nyina mburu nake ri atirigetha muherere riu andu makinyaga kuu ri atiriri kota uri ukuriaga ni uria ui uri otoi ri ugikuria naki riu makwenda kuheana itio no ni undu ona vangisi andu maranywa muno ange makanungirwo ni cio ri no cio na ndu ko overthink we ko overthink wakiro ukambia kuona ati ndahoya Ngai ndie na break through no ko ni haria but no agwo kwiuria atiriri which is the better way to solve this eraga ukuara ni haria utari uratumbu Jana mukora athiriri uguthiko uri ukithanya wicio kwaragia horo wacio yes ndakwira nari itheru ona atari nako haiya mundu magire maundu mekwenda andu mageciria beyond matige drama tondu andu ni mendete drama na ningi uko ni mwatigana na mundu na gwethera andu tu story uko ni mwatigana na mundu reke ukorwo ni mwaka atia mwatigana tiga gutwira ukorwo he ground mugicemaniria ri tiga gutwira level mugicemaniria ri semanagia level inde yo yes
mama gitigana no tia utwanekira tia utindo gitwira ise kuge no andu ni marakena maundu macio muno andu ni marakena muno yani maundu macenjetie na ona mundu ahikaekira okorona ari okimukora gingira ari gikandika bado mutachana eni tondu riu na we nawe ri uratwira kaiguka anyu atahikanitie ngerie social media riku Nani agikiria coco wanyu kwahitana ugatwira kwaga kuhitana andu ni mareaneka muno aca tekwenda gukumirira kidogo kwenda ri hitha ri uwaigua sambindo akiuga hithwo ri no kuhithwo no riu thina hokaga atiriri no hoi atariri ucoke ucemanie na riri na kimundu kingi by the way nakio gitendaga kumenya gikoma kumenya na ino no hoete ihoya riega riaku no acoka caithani nake ri akuigira mundu hau uguturia mahenya-ini uturotengera na gukira utuku na kurotaga ukuitwo ni nyaga iroto ta cia ukoma ni uria bagabagirio kunyamario ni uria gutindikire ni uria utindikiro maisha marenda kahora renye mutu tware kahora ni muratutengeria muno ri ongiona mundu urenda gutengerio ni arenda tani tukirugama nawe haho gutuhurwo mbica tunyitanite nawe no nginya ambe umbikire na ku social media na tukoragwo wiigire gekira Noe ugekira social media. Nakandika share. Ukacoka share. Ati kana ukandika hau iguru ukandika atiriri Lord, I need like this one in 2023. Igue. Igua. Ale kohorithia. In 2023. Oh my God. Na ndiraba nyina aburu no ariona. Ele bara. Na hii maudu egwikite time nondo. Keito komagirira. Ndari na anything. Wewe ukwegagira no gukena mugukena guku ukihurwo mbica riu no icio by the way wacikira nginya karwimbo na haha thutha karaina na haha thutha acitagwo reels ona icio na Facebook story era karwimbo ekira kaihoya ria Samid niko wikirite hau mundu wangi ni mekwenda mundu agaikara andu ni makwenda kugia na kaundu getagwo privacy ndariri na uhoro wa drama tukotige gukobia athungu drama ithu tiumbitwo uguo by the way weherie to drama here and there ai korwo ni ciana ciaku ikionagira muturi actually nyamu icio nacio no irateithia ndigua mundu ni athia YouTube ikaruta kindu korwo ni kuona mbia ri wa follow we cikozi ugekira star igatuika mbia no ririkane internet does not forget ona Korino mataragitigo na thutha uyu mukorino ndironire ucio na ti mukorino ucio ti mukorino wa Kirumba ucio ti mukorino otire ando matigetwo na thutha ucio ti mukorino ni leo ate ni masaa ni machache kazi ni mingi masaa ni machache muda ni mchache niramuonire ararugamirira atumia Korino no ucio acha koguo acha ucio arugamirire nginya ria ajenrea ni warugamirire ucio no rugamirire akarango ucio no rugamirire gutie kindu ta kiu akuna kitu kama hiyo atiriri na horiri reke ngwire saitani taru angiukira rucini rumuohe kirembari taguo ngugaga ati ni Mukorino na tikuo ho no semanie tu na saitani no ani saitani bio erothe ndireka turaikara ndirona tari muthiro tire kindu ta kiu maka tutire kuraihu guo tutire kuraihu ikara ni ronire Korino wako we ati wanasema wako ndani acio tio maundu mamwe tutigeire agatore kitainya na ro busy na isikei marere tonaga kuoka ngorori acio maundu mamwe ko mekuraihu namo ndona ata nginyoke by the way agitwaki igue
Nakona na kiria nyingi muno. Kitagwo ndui. Followers. Likes. Ena followers. Ego twak. Ino agira ndirona ucio nake ti mukurino. Aca ciana cia Wandaro itingiruta mitugo teo. Na cia nene. Na ciana itingiruta mitugo teo. Aena ndege muno marakena. Nguo no yawe ikiragwo ya mabiriri. Be mundu wothe ekira kuona tari o mundu mwega. Yes. To ndekira nguo ya mabiriri. Agatwak. Agacoka nundi akohakire mbore kwa acoke atwaki. Andu othe mauya mukurino ucio ndiratwaki wega. Tani moito okira Zimmerman. Ni moito wa Zimmerman. Uretha right. Ni kwenda fame. Ni wekwenda riri. Fame ni retho na njira nene. Na wakarangu metikire gukira. Metikire gukira. Maruire ndini na ni sabire muno guku online. One tororogirie. Ndu onari. Ndoi wega wakiria. Tari undio tai kimenya ka ndi mugatore kitai kwa ndi mugatore. Yes. Ona nita ige ndi wa kuria Our Lady of the Rosary. Ndu ngimenya. Hatire. No ri wekira mabiri macio ri. Ojoki otohak. Ni maguo mokire. Nginyo gwitwo kiama owaku na siri ndani ya nduma ni mokire othe na mayango bishop ni mokire nigetha riri ndondo ni moyaga raini ri ndo ni moyaga raini gukwenda ni moyaga raini mamenye tutithiete wega ti kwega ona sire gutirathie wega ndo tari kiria tari tene ri kira kira makagia andu piu ri no onete mukurima muriu na none maraina nginya irabu band guitar ndakora hindi o niguo riu turamakaga biu wonete umone hari ati umonete ena mutathika riu ni kumaka no riu tha ici ri maundu maria iyo no content reke tuge maundu macio turenda tutigire Nicki Minaj he maundu maine metagwo Rihanna ezo no mahuragwo mbica matari thuruari na gutire it's not news gutire mundu uramaka gutire mundu ungi makiete ni Rihanna ati ahurwo gu atari nginya ndawia no riu aya itu ri no ngeye marathie nginya inyuthi akorino ni mundu jago ni akinyuthi mera murume na ni tone jo ya ne mathie kana maigiraga social media ni marorerwo kira kirathie na muito rashabiria akorino na magaye mego saba vio uriona mukurino ukonaga kira wa muitene yule wa mu tondu kwe maundu matangiekire tiere tu ya Martin Janet riu kwe maundu riu mathire furu thuroto mathie guku social media furu thuroto no kona nao na nduwe nake Saitani ri macambiki mange macambiki muno andu ni mendete waganu ni atira iki kaingira kuingira ona orona mundu akimwira ona koro ati uhangi mwega muno kauma na Kenyatha igue waruta igue ya mabiri oh no so sad oh Pedro ando atutandike tore tomarika tore temathire to an extent ingire no the fame no kwina njira ingi nyingi njega cia gwetha fame to kuingira inyuthi to cia gwetha fame na ciari ndure nao makoro social media ni hari na hinya muno ungionire mukurino ena ihu ahuritwo mbica social media atari nguo rutha ici maratwak rutha ici ndio meko front line ndio gutokera front line ndio methea ukire maragithukiria kurino tondu ti othe no cione maratororokirie no onire atiriri ni ndahingurire second imwe ngihoria ni ndaroreire yothe ngai ni ngihoria no nginya ndigirire nyone ni mekwenda kwa chief K ongera no kuraiki no nginya nyone mekwenda kwa chief what is this ni muthiro wa thi wa anyway nekwenda riri na okoro mundu ti mukurino ri andu makwenda guti nebe andikire o haha mbere augi atiriri ni ndire ki mukurino ni ndire mukurino no ni kwihumba ndi humba watige gwetha likes na ritwa riu we ni ndire mukurino tondu riu ri maundu mangi kwe maria riu tukiugaga mangi ko ni andu angiri ona matitindanagirwo muno yes
no ri maha twambe menye ati mukuri no kumuona oguo niki ona ogitamba yake ni hori muhumbere tuguo mwenyewe ni hori ni ukwiraga laini yake ni iriku true wanyita yeah oni tukisemania na ku 17 ri ona okore jikareirwo ri yeah atire mundu ungemaka atire mundu reiga ati goice taimba kirita cia gathoreka acha no wese wania na eze kareirwo na githeti uru githemania na Daudi wa Grisia muikarire ri ita imagine ekugira juge ndo dieta wega acio ne tukwenda gutuma karangu aturorere negwera waroro wega muno na matuerio nea tondu ni mathiite na umenya atiriri ni megutuma uhoro cio kana dini yo yagirwo gitio true marekererio tondu mathi macambicurite ni maracambicura ona kana ni mundu okorwo hiyo na ti mukuri no wekira nguo icio ri neguo okorwo na disclaimer haria mbere ni ko act auga ni acting yes yeah ino ya uri na uge wega uge atiri ni ona mungena kunya na nyuaga haria kanope netoraga na kosam andikia ere andu guo amena no ri ni no niki atige kuoha kitambaya acambithie dini imagine makosa sana imagine makosa no na ke tondu ngai ari iguru ri ngai ari iguru ni arona tutiri ndu tukuga ndukuga atiriri twirorere uga maguta ni meruirire ni bururi ugikura indiku wanjira kuratuika bururi ukurite bururi ugikura wathie wega muno tugukiuga atia tigite ru kuona ndagwe atiri ru kuria tuthiite content creation iri ngiriete kuona nginya nguo icio cia fatha wonaga haria tuthiite oh no yo ona gekira githi na ngwiri ngicio ciekira popu ni akwandika marwa ni gutumanirwa by the way no gutumithia agutumithia kariyo bangi no ni njigua muini winaga witagwa ngeciuga atiriri tutige gucambi kigongona gitire itheru igwa ndona uri igwa twina ne ngwira kigongona gitire itheru aiko mundu araima thukuru ne miaka 18 arorura guku na muthuru wa miaka 43 ucio ni mundu akora ati horo wa kigongona athiete kanitha iriku athiete kanitha iriku na no tukumira ure no twihithire takaro wanjiru arige mitambo-ini ageithio ni wamondiko akariumba ngiaroria muico moiga atia mona ne maheranire tukuga atiriri tukuga ni metware batwarane Wanjiru, thank you so much. Asante sana. Dr. Sarah K. Tene ngai tukinyitie hau atara mathiko mari uthiite mwaka ucio Simon niguo itio igene ngai utukinyitie hau niguo a nice one. I'm telling you kibao kizuri ona riri arauga atiriri ati I made it through but I don't know how I did it. No agacoka kauga atiriri no ndeciria muno na meciria makwa baya heto ni ngai. It is Jehovah. Oh yes, true that. Kwa andu mamenyerire kuya gogoci wa ngai niguo by the way ile kwa gogoci wa ngai Dr. Sarah arauga atiriri ngai ni ngai ndinde kama mathabu tuerie na hakiri na cigo exactly akona ni ngai ona ni ndetuirie uguo ri to ti kwagira na maka ni ngai na ti umenyo na ti kumenya na ti bia asa na ti connections asa na ti networking it doesn't matter who you know ni ngai gukorwo ati 2022 niwe no rwirorete guthira tamaka na okorwo he mwaka andu manegena ni uhoro wa bia ni uyu ndu urakiri muritu ni ndu nginya wa siasa bari muritu wacoka korwo ati thaici ngai ni aguteithitie ona nduri na rent arrears riu wewe sawa na we na rent arrears ri nduri uraigatwo riu wewe umiriirie kou ni umiriirie riu kou ta wiurie uke 2023 yes ungengane nigetha nginya maundu maikare wega moke wega tondu mundu augite akiuga atiri na mundu ucio ni agenirie muno aigite atiriri kaba ngui muoyo ukira muruthi muguo kaba eni reguo yes
Kavado raini ya goto. Yes. Raini ya goto. Eni yo hare yori. Ugakorwo uri ho. Ugakorwo uri ho. Todo you have made it through. You made it through. No ni todo wa guoko kwa Jehova. Ni guoko kwa Ngai na tugetikagia Ngai. Tubagwitikagia. Aria monaga ni ateithagia tondu ndui kuri mategeteketie Ngai. Ithe to ni twitikitie Ngai ri. Tumwitikie. Ogagitikia ati Ngai ni eka miujiza. Ati ona tha ici. Tondu ni hiko nyingi muno irakuire. Namaga. 2022. Aru matiganite ai. Ni undu wa muvira. Tundu wa muvira. Tundu wa muvira. The stress. Aho guo. Okesh. Eni. Ndio ikutirari na cash flow njega. Utera na cash flow. Na iromanirire back to back na COVID. Yes. Ukona rumanagana ni maita meri matatu. Gathega gathama. Ukona riu ni kuraga. Tondu wewe mutwe mwagari. Kumeria. Ni ukamba kura. Can you imagine? No riu ati titheru. Giaku kirio sawa. Cokeria Ngai ngatho. Kiko ya ukirio sawa. Tiga guthekerera andu chini ya maji. Ati we uri ho. It is Jehovah. Ni Ngai. Tiwe. Ti uria we kurugira muthuri waku. Ni mararia na magacoka magathie kungi. Maria karia wega no gacoka igwa kwira atirita reke nyone mundu haria nja. Athi kwe ndogo. Ndogo. Cokeria Ngai ngatho. Cokeria mwathani ngatho. Umwire atiriri ati titheru. Manewe. I made it through. And I don't know how I did it. True. No ru ni jokete gatuiria. Gona niwe. Na niwe Ngai. Gona niwe. It's a very powerful song. Yes, especially tari kwaja ihinda riri rutoreza kuhinga mwaka. Very powerful song. Tondu ni ndina uma ati titheru Ngai ni egutuma wone 2023. True, amen. Eni ekereguo. Ni ukumiona. Ejo nicio nyimbo iria ngwiraga nyimbo njega. Ni korwega muno. Oyo mundu nakwine ukwira ati 2023 ni mwaka waku. No ukwirite. Ngai ni oheanaga miaka ti andu a guku thi. Reka tuge I made it through na dio oria ndarakinyire guku. Yes. But God made it. I'm telling you. For me. Na riu ni njukuri andu megucoka mathie riu tondu ni gwakorwo na kesha. Taiciru igukorwo igikomorithia ata wandu makanitha-ini matiganite. Uthio unengerwo ringi wenderio ringi ni kire ni ngacibũ kana ki wira uthie atia nga wige hau kia ngaciathire ciaikuru. Mujiza. Eni ona kama ukiruga iria kirabu. Oiga ngacibũ piro-ini. Ni tondu wa riri. Uthonge. Reke ngũteithie ngwire. Ndukomaga muci. Let me tell you. Mundu gwitwo wa kirumba. Gwire atiriri. Yes. Gutiri mundu mwega ta mundu guthomithagia uria irathimo cia Ngai mundu aciamukagira. Ti mathagwo wi toro. Uria ciamukagirwo ucio niwe mundu uria mwega. True. No mundu oka gukunengera kindu gitagwo atia ngangacibũ akunengere maguta nwanyita acoke akwire thioro uguo wigwatire 2023 ucio mwinake mafuta upato. Atiriri. Ate wewe ukirago kaigo rekebia tare mpesa. Let me tell you. Tareke ngwire atiriri. Kindu kia mbere ni getho hote kwamukira irathimo ri ni kwamba gwethana na uthingu. True. Atiri kindu kingi ni kwamba wambe wethane na uthingu. Na gwethana na uthingu ni guhoro uria muritu no tamba bugeria gwethana naguo. Na kwambia kwa ni kuona njira ingĩambia kuhinguka. No ti ati wewe hau na yo apa biwa ngaki ni guoriraga ni guoriraga no woiru uria ukoragwo wi thiini wa ngoro yaku uhiana cancer stage 4 stage 4 na gagwe no na woigu atari guko kaiguaga ati tariu ona ongirona ri andu aigua maiyete migunda ya atumia ndigwa ri ucoka igwe etagwo Simon etagwo James etagwo Vita kuko na koragwo mubatithi. Yes manyita maundu maya mamwe ri they will never let you ukorwo wi thiini wa riam ya gwethana na kirathimo. They will never allow you bawetherie riu ri kuko ona unginengerwo njogu tuthi kanitha-ini unengerwo njogu atuthi wige gwaku muci wige tondu ati mwaka wa 2023 ni mwaka waku no coke tuike we wira no akurumaga andu guku Facebook mwana cash na kuheana ndeto cia maheni cia gucambania wena mwana na gitoero we wira no gucambania wira no kunyenya andu we wi mundu tu wa kumena andu for nothing. Yes ko mundu kumena na gutiri ona mutioine no na 2023 no reason 2023
2023 ono ngengerwo macini ya guthondeka mbia ndokohota guthondeka iriumaga cie fake true itikagura kindu oh yes itikagura kindu ono ngengerwo no nginya wambe wethe uthi no wambe werie kuiguithania na andu tondu after all utareke guteithie ngwire andu niyo indo na njiraga andu makona tari andu niyo indo taru thata ici ngienda 10,000 kuri andu mamenete andu muno ikarite oro haha ikamenya ngwithia ngania tondu andu cio nio mena ki ngai no manengerete maikare nacio custodian wacio nigetha riri na ndi ndacibatara ri no ngumetia tiga kunyenya andu wira aku no akomena andu na niguo hurire kiria hare kwaje mundu aikuo no kiamukira akuhora me father Francis murira kiara ni kumumunyanya mo ni nginyo githi ono hikuritie maitho hanini rona igothinga no yo kinya magitwara matega ndukona thina na mundu ucio nginya family-ini yao niwo mithukitie na kwaria ndeto cia mihu niwo micambagia muno niwo hurithanagia ma brothers make ndakaga handu hothe hena mbara cia kifamily no koragwo ikitie no ngimuona akiuna guoko kwa Jehova kwiwira-ini ati maundu mothe mamba kurugama thara ikora maitho abetuhere tathi umburi ketha maundu makagira ndari ora tondu amenya kesa no igukorwo ciekuo na no ukurathirwo akire Saturday kurathirwo no ukwika atia kurathirwo no ukurathirwo no ake ngwire aba wetherie ukaimangu aba wetherie oririga wandu arange mathiaga head niki mathia mbere to wewe ihuire uru we thiini waku 90% yes ni uru thimu njeru riki ati ndagura thimu njeru ucio ru ni undu wa gatuma ati nginya nyongo yaku ni aita bail ni oturo ni kahaso ezuru ngembe na nginya ironda cianda mone agurithia ati thimu oh no mundu aiguona ati imwaka ni yetu imwaka bro rubu kwanza bro pokea baraka za Bwana na gerakora ngoro ya black adai na wikaro thiini wa na giko tondu we wira aku iana siweji ni wakuhurithanagia nginya ciana ciaku ukamahurithania na ithe we wira aku no wakuhurithania your brothers and sisters kuri andu marutaga wira na wa kanitha we mundu muru tondu cambagia nginya indo cia mundu ugacambia matumbe ma nguku cia andu na tiwe olekagia ona thikuria warire itumbiri no ndukwenda kuigua ati mundu ucio kabiacara kau ri gake no gathereme ati gake no gathereme kuma rucine nginya hwaini thimu ile wa mukagira no cia gucamba nduri undu ungi na kweana ndeto ciene ndadoragia cia ngwire ona wikorwo wira-ini cia Bible gukira Saitani amba witherie amba ukorwo wi sawa no ukurathirwo mwaka no ukurathirwo mwaka 2023 mundu wothe watonya handu harahunjio no nginya akarathirwo horo wa mwaka 2023 true no nginya akwe makanengerwo maguta akimanengerwo gaciu na indo iria ingĩ ineanagwo no ukanengerwo no we utangiamba wira ngai hiana ati wiruria atiriri kamucemanio wiika tondu kirathimo giguku iguru ri ngukimatha atia nigetha giuke haria yes simple and clear no ri gukora tuikaraga uguo na twendete nyimbo icio kwa Njai icio made through ati uni mwaka wakwa uni mwaka wakwa ati na haria maguru makwa mari nginyaga ngegwatira ukakeya ICC wigwatire hau ayari na roho yena wakaini ma baithe mundu ariga gwatiriri ndarogirwo tuige mirigo thi tutherie ngoro citu ndaingirite matatu-ini ici ciathia ndaikara na guku utawara hindi yo na ni kuri matatu ciagithia na ku nginya ku Kangundo na ku no indo ndagithia na ku Kamuru ngeigua andu naitane we nyamu ici tagwo compact disc cia imoro ugu aciona andu maima kiri-ini maima gwe cassette compact disc cia okoro ugu
Ona andu mari maikara ara gitine gia thutha na ni ndi haha mbere yao kidogo koguo ndiregua na marathie makiranaga mari atumia aya eri matwarite CD ya nyimbo ciake kwa mukaka gai view by the way oh my amwira ya kamwira reke ngwire andu ni ururagia uria Paul Mwaimo ururagia eno ndukaruria ni kuria no na ni wewe hare weterire kwigwatira na niguo witukanirie Ndio gwatira 2023 ate netuhe na tuhe umenyo udiuga ni kwa kumenya kana niki akorigwo twarigithwo origwo nari na guthukanagia meci tondu ri andu a guthukania meci na wiru na envy yani kwiririria kuru taru nuona mundu urafutirwo wira etagwate uyu uria uyu wa meka 10 urarugamirire thigari na kiria na andu othe etagwate uyu mama tiga matiangi uyu urari munini wake etagwate atore mutembai na gukirinyaga etagwate ureko uria kibico atarekate atarekate Demasia futirwo wira nene mere ya kwera tiriri aru no thio iturure mundu no thio iturure mundu ureke he mutumia onge mwira uria akoragwo kiraci waku ugu atheka kuria tiriri no mwende vioma akorwe waku no mwende wina ma ngukuonera tugwika uma uri coka guturuma guku twa kuria Itali Milani tumagira ku Facebook iteraga twacha pesa ifanye kazi Yona kana methirikari-ini ona methirikari-ini tarugo kwa jo utari muhikani wana gukuikamba-ini mutua mutua etago Alfred mutua Alfred ucio Cuba ira ni arongire ucio rikuwa na ako na mbica ciake indo akigua muhuritwo mbica ku bio kurumana mundu arakuria tiri tondu uhoro ni ukoragwo wi horo muritu muno no urigwa andu mendaga ki thiini wa thini tugacemania nawe tuhurite ngari yaku mwaki utuko nguite nguku igiri aga na ndui atirato kemwe watwara ahirio ni wiritwo tware ringi nguo yake ya thiini ugatwara tiramenya uria wamionire ugatwara ketwihoke ngai ukaigua muthuri ucio ati ni ima gwake athamira gwake muthuri uri gukoragwo mukegu uguo utigaga ciana ciake ongerere ciaku atire wake na agakira kina baithe nginya etwa gicagi ndokaga athiaga kwa muiretu uyu aririo na mungi mwaririo na muri andu a kanitha akoragwo akirite ngoma nere hinya wake akoragwo akirite kinginya muke mwaririo mwatigana nake akamwira maundu macio ni ngorora mugeciria coka kwa muka ukaigua ningethe ndigua niguo Areke ciana ciake atigire na gwake ngara ire ingi no menya atigire gwake mbemburi imagine kana kuria gugi kwega guikaragwo can you imagine Kasukari kiwa goni kwa teni kwa my estate Maria top ni kwa umire kura kasukari akasomoka huko agitika mugunda wake na nyumba yake worth more than 70 or even 100 million ageuka thindi kwa komborete hada kana marurui ni hori wakoragwo na mutumia oki na ciana ingi na tikori tiate yare bara aca ona ti maundu manene gutire kindu morania no ti kindu morania no watu yodo ile kora wothe no na letaraire kibari letaraire riwe ko mwaka wa 2023 na wenda wigwatire watire ake ICC me watire si watire si aku ai watire ore kuregethie ndo kiugati ato kama mwana wa ngai
Ona korongo mocio kire na inya kaba hinya wa Ngai. Oh no, it is very sad. Very sad. Very sad. In fact, very sad. Na taruona kwe mundu ahoria radio. Toro ne mokoroge. Aiga riu sai mboiga riu ndotoire ku icio muguruku ucio ambiri. Ni oi kuria we ari. No mokorogi, ne mokorogi thitu oma. Ni akio maundu mari areka. Riu ongiuga ati we ndi ukwigwatira ni ukwigwatira wakorwo ni we gwatirwo we. Yes. Uriga ati atega Maga 2023 twirire mana twendete akora niwe mwigwatire we niwe muthondekani ukariga gwatirire ugathire ati uthiaga atia tondu andu ani tukimonaga morota ugo na kanwa uria ni orire kwamuka na gutire undu ekirwo ndathomithagi ciana ira undu ekirwo ona ciana ndathomithagia riu kuma hau yo ona ndenda na profile picture Facebook ekera ciana ciaku wathamire ndekeraga ciake etwo kwao gicagi angioneka igue aririo ni athuri a kanitha ndeto ne ngomirora ngacoka madi reke ngamwe report gwikinya Tuesday akahoria thimu na akamubroka inyuothe na agacenjia thimu agacenjia line oh no agacoka oku na netereire I made it through ai netereire ono cio mena ake cio amutwarire ku amutwarire kaini atuhere mehia maitu no etereire ma oh no it is very sad tukiuga atia katikia ira ithio tuinuke na tuhutire actually no ne to skipire lunch muthe tukuria one meal I'm telling you odo makoro me sawa sawa ngogia Isaac ni akugeithie Go River gatutush kada yakoria gwitagwo Kinangopu Nyandarua ni rutani Nyandarua nyana tario Nyandarua ni okirire atwikire tario gatanga erutanirie muno ni tugocaga Ngai view by the way view na githe ndwakigwa mwana kicio ni wa gwitu ucio ni wa kwanyu eni na rakiuga ena rwimbo ruga muno ruretwo tukomwe itagwo one night na githungu one night na nä rå inä kirege kwä mundu horo wa ma atirä horo wa kwehithanä ra å kamwä ra rä u rä gacira kau wokera rä ndå gakua nguo gacira kau wokera we warä wa that day on rä tiga maå ndå maingä wacha mambo mingi ukarigana ukamwä ra å ma agä kä å rä na wige wigä rä rä kino camba ukamati å tinda å må ndå gå kona nä mwana wene indi å kä må henagä rä ria gå kå nä å kamwä ra å kamwä ra rä u ambä rä ria gwetha wä ra å ngä wä wa kå ruta ona niä ndeto icio rahe rä ndirä acimenya ndiciå niä njå ä twarä kanagia må thenya å cio tondå nä twanyuire na no menya kå rä mathia makaregera kå u aica mane maritå aica nä maritå tondå rä rä na gaikara na no wä reke ngwä ta må ndå å cio ona ndå ramå menya etagwo Simon acio nä arä rä acio rä u raigua kä inä rwa nä amaraima thukuru tha ici acio rä u nä makoragwo marage matimenyete rä u maå ndå rä a mathiana matirä maramenya marandirä na condiment å rä angä makorwo nginya na tå gui å cio ndangä co tindaga gå kå hå rä ra thimå agå kå ria atä theborä ndä kwani kurie ndanji wamwä tokaga na kagui ke ngari-inä kena maburaburi ki uguo etagwo chiwawa one kau kena maburaburi ki ukinywa haria nako kararia matumbi na sausage gako chiwawa ucio ndangi kuhuria thimu ya thebore-inĩ athi ukuria ndaka cia thire ciku ucio ni polished ucio mundu tuikanitie Nairobi no kuma no njui hore ucio ni Jackie wawarĩire kuma Kamugonyi police station agatuikania nginya Central police station mundu tuikanitie Nairobi ndarĩ nyũmba toĩ ucio ni mundu mũũgĩ undu ratwo kirabu akoimera na kagui-inĩ kena nyororo na matenyuaga manyua irabu iria ciĩna ngedeni garden eni ta cedars very good yes ucio ndangĩtonya rendi igũ
Aya. Ataka kwa goriko. Ojo thire armasi. Etagwa armasi. Agora kukawiga ngene kahitanirio na nguku. Acio mendaga Cedars na Flora. Kundukona kagade na hututha. Komweta kuiva. Ego kwenda kuiva. Ndagitonya ku. Aruga mararikia thukuru ri. Warikia kumwejo iria kuragia kana the following day no munywe ringi. Uko na rock. Kono hangover. Turudi Castle Gardens. Kuragia kinya cia kiria. Cia maitho. Aya. Oh, haya. Ni kuigerera kathuri mwe maundu i. The following day. We, ndio waigua kiria. Kuna kitu unaweza nitumia? Mamangu asikii vizuri na ndio ciothe mami wakoragwo e murwaru. Ona ni maragia thimo. Ukaigua kwira atiriri. Uthiriri ingira irime kaima ikaga gutiga guoya. Akwiro muikia kanyamu. Nega nyamu arenda. Tatiganite. Ini rucini riu uyokenda kuinuka. Araria na thimu. Nda gufuta. Ona hana tora ngathangathia kwira atiriragira rukuinde nginya kaya kuigana. Nginya uba kanyamu. Ndora kanyamu. Acio moka na tuguire. Acio reire twere maraima cukuru. Mundu na kaguire. Mundu na kaguire. Atanywa kagui kia mwana ore ongi. Na ndio kwa jache. Karare hero ni mundu wina ngofia. Karare itumbe na sausage. Kagui. Gatigetigo ngari ni actually. Ako kareo area. Na yo ngirona the by the way gake ni kaingiraga bagi. Aya. Gakaigira bagi. Gaikia handbag. Handbag ni. Kauna ka Yorkshire. Karia kanini. Onde. Ketao ka Yorkshire. Wande sitie ni nyoni. Karuta ile moto yao. Okay, kagui. Kojo no America. Wa Miliki space. Gai. Ene gui. Egejo handbag. Acio ndangenywa broti. Roro nginya akoiga handu kagui. Ndio kiro kia mbere ni security yangu yake. Ndioroga. Kiro kia mbere ni security yangu. Oje baithe gakwenda kunywa garden. Na roga na mutoka mwega. Ndio ni wa uthida igwira ati agakia upa ngaci ethire cikuru. Ama udana nichukua. Matiriri we no ingerie gubagui. Magona mitoka yao. Magona mitoka yao. Na kwe very noted onire handu supermarket etagwo On My Way. Haria muthaiga. Oka shopping nako. No to gati kuingira supermarket ri. Agetagwo cimani umwe. Akaingira ngari agatigwo nako. Agathigina ngari. Agathigina ngari. Bebe kare kia gweka shopping thutha wa ithaa. No renda kuhuthira ta ngiri 100. Ta imagine shopping na ne megate na mutu irigana iria aragura iria kugura ocimani etereire kagui etereire ikaritie kagui ne njui hure maundu mangiri na kegoro gukira irio rimwe cia indo ingi ndungithira taru kanyamu takau kanyamu ona mu etagwo ga pet ona ndu enda ngirwo na mungihuta kwanyu mwitha family no etagwo middle life crisis no mukarie kamurari ne middle life crisis akarura ikia bagi akirita nyoni tatare kuigwa tawe na mbia tawe na kirathi etagwo middle life crisis ni wewe by the way ne oigwa mundu na ngui broti kagui fourth floor gakugagira ku fourth floor akova korido akova barokone anakari kitanda kitanda kinyora ikiona guku kiria by bus na guku barabara cia kiria cia na guku kereni na village market ne ko ni gukora itanda cia akora gatanda no cokyo thecithie nyamu ni gathecagwo gakajapo rika horo wa guthecithia horo ucio ningi wa ukatwaraga kiriniki kororo awena gitari muraza koko kiaburo ni na njiraga ari ya muno ona tunyamu tu uyu gakora cindano ni ngiri 8 ajerire tari gukoma pana iti ni kare boarding gukoma tondu tutwaragwo tukakoma na ireitu acio ni tari tondu ni guthirwo gicagire one no gatwarwo ku riu ndikia ngithie na turaga ikendikia
play group kanona ndio no ngikoro wina ngari still ndungithie nako ungithie nako tondu kure wathie ri kwanyu ya mugwe kure mugwiri kure ne muvi ukora kareirwo ni ngui icio cia kugica gitondu irarigwo ni nyau ino kana ni ngui kareirwo rugathia boarding igathia ajara by the boarding tendekea 10,000 yes per night na wena twiri maisha ne mega no wacio no agerie maisha ni nake atu gukumania ngaigua ndangoro cia kitu gukumania ucio wathira ucio o irio cia ngui no menye rukwaja kena kumenya ni kurugirwo karugagirwo irio ciako irio ciako ona kura gicagi no to gikuire nginya irio ciako tondu mutingikahe githeri gatingiria mukoro gatingiria savasi gatingiria mukoro na gatingiria moici ngui ya kuria gicagi ni ukoraga inyitete itu mukondofia na ngima ya menye kaka ni no special I can never date. No kona date me koreo. Ngire ti mundu ni wina kagu. Ako kana ko gwaku. Okena kagu gwakwa. Kaiga balcony. No kaiga. Oiga gare tu akagatu. Ate agasi hwa. Ya si hwa. Kana Yorkshire. Yorkshire. Kana ingecita go Shih Tzu. Itaitaga maguoya. Tika bagiru ta mboko. Tika bagiru mboko. Na kangethi kundu kugari no nginya ka misbehave. Ndio gati haria gathia ngioro. Riu ni wa ukire okahihe. Utice bebe no. Athuri anga muri ngai na riua. Acha. Ni urakona gwa gathaya. Ti thuothe. Haria Home Depot. Gathaya no akaruge. Ucio ni ukarua. Karanga. Ukarugira ngui ciake. I tell you. Mageragia. Ando mageragia muno no tugukiuga atia. Ati wina kagu ukoragwo nako ngari-ini yaku. Kahingurira gatirisa. Kahingurira gatirisa hau atigathia kaumetie mutwe. Karutaga gwe. Aya okiuma tondu ni kanini kaiga na nyoni ri. Ugagekira ningi handbag. Oegera. Nene ndaigite kamwe ni undu wa kihi giakwa ri. No aria ndironire ndikakundira gitiri. Kaigua gikinunga retha. Kaigua kiru. Kawa hutitie atia nawe. Ndori gaka kureita. Kada komenya nikiki nau. Kae zoro. Zoro no okoragwo nako. Zoro riu ndo ikaraga nako. Akeru kau no karaire nja. Riu kau ni biashara. Tondu riu gatwariro tugwitu kagetwana twi goro muno. Niguo njiguaga. Riu kau ni biashara. Ucio riu agukorwo mbere muno. No basically ri. Ate kagu gatingeingera Uber na nema gatingeingera. Kau no nginya ukorwo wina motoka ya. Ukorwo na ngari yaku. No ta imagine tari wina Demio na kagui. Ora agitengera muno. Atengera muno. Abodo kome. Aboede bia. Aboede. Na uge compound. Exactly. Uge compound. Abogora kwa Finsco. Dikanya mwatwira karakugira fothi furo nikuo karakugira. Ciana ige skate compound. Ige nikuo karakugira. It is so annoying. Na Demio. KCY. Yoratagera. Yorayua. Yorayua. Oh my goodness. Unakimbia sana. Pore pore. Kahora. Abale beza. Gago kumania. Okorwa ati ndiraza kugurira. The boarding ya kagui kau ena goro gukira ngari yaku full tank. Ndakuhe uhoro ama. I have a friend. Yes. Who's on Kiambu. No cio rugo rore ruta gututhondeka tunyamutu. Guthondeka ngui. Na tunyau. Na nyau. Ucio by the way macio maira maria make. Na kou ndaingirire ngikora ndionire ngui one emo ya gicenji. Udire ngui ya gicenji ora. Oigatema na ngui ya gicenji ro rumenye. Ona nyau ndiko ici andu aria marenda fana tunyau mageragirwo ta Egypt. Atwa guka. Nyau. Iragirwo Egypt ni kwega atia. Isi posh. Isi thumbed. Nyau trained. Ti nyau iciarire mahuti-ini kwa David. Nyau trained. Ni oraneanirwo. Nyau trained. Ona witagirwo gekana.
ati okare gatiga kuonga twaje kwa magara citu ciaragira ndiro oro ya kukaigwa ndungeria kindu gaka gakiria ke guciarira ku gaka gatikina kariri ya eka mata besa cikaguo no ragetia na Mirema Drive is about 100,000 yeah paka uraka gurira eBay eBay kana Alibaba Imagine guys Alibaba ogitia nyagu andu avitie thamos gakoragwo nginya na gasimu kandi ga go track itago atia kanyamu karia ga go track kiria gasirio karia gekiragwo karais riu ate gathi kwene ni uraga track na thimu ugakamenya kena app yako na hindi o wikaraga kiria tikare ona ni ithe wa githae wikaraga thindigua na wina ndemio Wena ndemio utoka guothe ni ndemio na nyau na chiwawa Mudhongo igaga fake it till you make it. Fake it till you make it. Joke kwa Google ya tivi onandi ukoragwo na nyau. Ate kwanza yaguka. Ate jaya ate umete Egypt. Na ndi castrated yaguka guciara guku. Oh, ni castrated. Iko kana kiuma girigana. Akora nikyo kari girigana. Eko ke kumbo bu. Gathira dieta. Oi gai, eke ngwire. Turuta tugukiuga ati ithuĩ. Ndio ina waki wa kabuchari. Kiwaka neo marendia. Koroga waje kora igageithagia andu mbeca ni thiraga. Kiri uhoro wa mocio. Ucio ni uhoro wa ma. Na mutumia akora. Aithe morauga ni tukwigura. Atiriri. Maundu macio kaingi maragio ni andu aria mberize matekwenda kuruta wira. Ni omeraga aria mena kanyamu atigeithagia andu. Ate bia ni thiraga. Bia ni thiraga. Ati na mutumia akora. Ati Dendi mweka gwa kioro. Ni mundu akwendithiria maundu moru piu. Gutire kindu kikiaraiga rwimbo ruu. Tiga gucinorana. Atiriri. No ndagukiurio. If you by the tutige muria no kai. Tutiko mucinera. To nginya ugeithia andu. Actually to nginya. To muhaka mageithia. Na to nginya mbia ithire. Na to nginya thimu igwe kioro tondu kaingi na kaingi andu aria membia matithia cioro cia irima. Na to nginya mutumia ore. To muhaka atumia kuria kwi mbeca gutiuragu. Ate ngakohe idea. No nginya korwo kuruga he kaundu onete. Mwanake ucio nake ni amwirite atiriri. Andu ni macenjetia. Na ngirite akamwira atiriri. Ni ndingire makuruga. No koni no ni meri. Icembe no rihagirirwo kigwa. Atari irumi. Kurumana. Ni andu gucinorana. Ni atutwara wega. Ni ndaigua kihigia gwike demand ngeithi. Kihigia ko ni kiraiga ni kirathikiriria no ati gitiramenya uria ndiroiga. Ni mukiaragia githungu. Gitiraigua. Na ni kiraigua hena mundu mararia ko na ti kahenjo amwita kahenjo. Ndumwandikire mail mugikuyu. Amurute gikuyu. Ina ni ari kumuruta wethe omwaku makuria kiria. Aria Murang'a. Are etagwo Kiangage. Kiangage. Tondu Murang'a Januari ndecire ni gwetha umwe. Etha umwe. Koguo ni araiga. Kiria mekaga ri. Tumugeithie. Kura moraga. Mathia maticokaga tatigaigua stress ire gukorwo na andu Januari. Wandikitwo ni nyina wa mburu. Amuria kimwira atiriri. Kwanza na kuria. We mahethi. Nikia kimwira atiriri. Ati unajua ukiniajiri huko. Unajua tulikuwa tumekosana na baba watoto. Tumerudiana. Hapa tupea Christmas mzuri. Sasa tuko pamoja. Agora kwanza na kuria next side. Maeni. Leo stress cia kuhara. Cia gucokia ciana cukuru. Ciire tu awira. Ukuigua rehe guka. Umwandikire umwe Mugikuyu amurute. Adrian umesikia? Akiguage uria ndiraiga atige kuigua ati no kugamba turagamba ndiraigua uria turaiga. Wamwethera muganda maragia githungu. Uganda. Broken. Ni akumuthukia. We wandikitwo ni nyina wa mburu ni ndiraigiria buto. Tingeria githungu turi othe kuu. Nginya mwire tu awira.
Aragia githungu na no akimenya riu ni giakwa no amenya ni kiria gia kuhoya mai na ni aranyitithania wega na aganda maragia githungu you actually right maragia githungu mubaruya nake ni endetwo muno hetumia ingi mendete kwandika baruya to ni irutaga wira muno acio ndwe ni wakahoriki acio ndi andu uiguaga thaa mugwanja cio tuku akihura nguo ndwe nake bara gukira kuria kiva Oigua thaa mugwanja cio tuku akihura nguo no ni ng'aragu yaku ya mukiria kiva na ingoko ageko gitu kio tutigo gicambia no gikio gitirutaga wira andu aria mandekete gikuhora ni moi kindu kia mbere mugigwa bao gakorora uria muikaraga ona na igwa muthuri waku aingira thaa mugwanja cio tuku agukira athikiririe kana ni ukuhurwo mukirumana Ela kinyoro. Mokiraga. No ka kurora. Ai no nyende kwandika hakirumba nyone uria ikaraga. Oi. Riu kanjikuga nege koro tondu ra muigua githeka. No ke muigua githeka kou. Ethambaga rimwe pa wiki. Indu nengiothe ni marasi. Na nyuaga muthenya. Oka muriu. Omoya. Kage muri. Aga bypass. No kaigua tiriri. Oi kuma gicambanagia. Ndio kuigua. Lakini muri utamaka akora gwe mwega. Narumanaga. Na matamaka hindo no gwake kuhe bia. Ari gwake kureha. Ai hanaga manga. Ai agara muri. Na iretu agwito aria maregira ruga itu na tiko macambia acio maragia ruga witu anga aria maruta diaspora maruta wira na kio no nginya ngikugia no muhaka ndio tumatikane tui kamugiane ate muthuri okirago aingirago okira ruka ne gukira na nyamu ino itagwa off ya Sunday iyo yake koragwo guaranteed ni guaranteed ate no nginya thie iyo yake no nginya thie na ndathi akondo kuraihu no na gukuma bypass ni gukoragwo na kiria na makesa na ne nyamu icitagwo ndu icitagwo ngathi cia kiria cia ngari mwegeraga iguru overpass no githi gukuthi gutikorana na kundu andu mahuruka oka kuhuruka kuwa gathikagiririe kihunjio hau na footbridge no mukora footbridge ya gara matoko iguaga wega na ne gutiganirie oni kwa macenjanagia riu namba andu akuria eni akaji gwetherwo wira Kilimani akambia gwetherwo wira kundu kungi akaima githoro kana okoro ti uguo akerwo uria gugwika uria kondiru nawe advice ciumaga kou akerwo atia Oi gai erathi magaire tu acio na ti othe no ari ingiri no mari kaundu kwerita mai ni batiriri we una nionanga tu ivo ari mukirinyaga we una nionanga tu ivo unijui mzuri atemire borithi haya eni akihurita mutumbi ucio nagacoka ageterera murume amahore ni bakuhura amurie na ndorire au ana kwa jabo nako ni ndiru na yeye akamuure ore maruta wera mwega no gutikiaga tutuni acha gutiaga gutie thoko yaga muguruki aikoro nginya gikomba iriyo na guruki maracina ri imagine nginya umuthi gai ugataima andu mehori ndi ugacina nginya mirigo yao na indo niko gukiagaga ngoma utiagaga tamaka gutiagaga no rigagwo miaki ino yumaga ku ndiri yamenyeka ne ndigagwo atiriri ona kono saitani ri nginya tukinyite tungimunyitite na ne angikomithitio tungimunyitite this time round no kuiguaga ati every other time komba no mwaki every other time very unfortunate idi mundu agorokera gecagi no cokagia andu zero ni mbero ku iraire ikihia ucokagia andu zero omenya ujire mundu ucio ndari undu ungi we arorete iguru utakiri tiga wira ucio haya wa mbere ne aragimaririe mwana koguo na mwana urathi muno he ungi urathi grade iyo ngirathi after 6 yes ena wa high ena wa university na wira ucio niguo aroraga iguru na ne wahia
ndo ciake ciothe no tekiere mundu ucio iti stress thikiriria kameme oikara kameme tugutindike haha twina Saimo riu no thikiririe goko na wikire maica ngia free tondu riu ri ona ndigwicia heu ni maundu mangi ni marigithagia ni mekiriga tondu ona horo nginya thirikari itari yahota gutwiria na menya kiria githia na mbere na rĩu twĩhokete tũrie Al-Shabaab andu maraigaga kuraheaga hindi ya handshake nĩguo kũreragwo nĩguo kũreragwo rĩu ndĩkĩrĩho nĩgũkĩhĩire tũgakora hindi ya Sakaja nĩaratimũra mũgĩkũyũ mũno na ũmenye kũu nĩ andũ aitũ mekuo nĩo acio nĩo maihũire kũu nĩo marehaga mbĩrũ agĩkomba ndogo exactly kuma Island na kũrĩa kũngĩ biũ rĩu ũguo nĩguo tũiguĩre tha rĩu rĩ tũgũkiuga atĩa ma Ngai amũiguĩre tha na Ngai atuonie kĩhonia gĩa gĩkomba gĩkomba nĩ kĩagĩire na stress nyona hĩndĩ njoka karora igũrũ ũguo ũkũiga atĩa oria mwathani kakanyamũ gako kahuha rĩ karumbeta turuterwo video tondu riri inanire ta icio iracina gĩkomba nitugianire muno ai kugiana kuria gwitagwo kugiana muno nitugianire muno na wĩiru na tareke ngwire mukana kiri ugwa ati wiciria ati we hindi ya wi mukenu ati thi othe hana ugu aca umenye nowe uracira tugitheka haha na no igwo ri ongi magai herirwo ni nduka yake na twakorwo timo ni tigiri riu no amenya tutingiuka ningi gukirira haha tutiandikitwo kurira no tukire kuheana mwiongo Maro tuthekire tondu riri andu aya marehagwo ni kurira ni no Ngai na Nyari acio nio tu na Wangũnjiri kindo acio no acio ona mangitheka maguo kubuta ithuere ithu tukite riu tugitheka tondu riri acio magitheka no gubutwo ugwika ati kana gathoni wa nguni wa kuni agithoma matangatho. It is very sad. Very sad. No iguru ria maundu mothe ri ni kuriuka kihonia ni kuriuka tondu ari andu mati gutorwo mariragira na hau tamaka riu tha ici mathiete thiguku makahinga maira macio mao tamaka nake mundu ri akorwo ira munene arutete utuku ucio wo muthene gwetha ni kumudia amudie kundu ku acina oh no ni jiguaga atiriri andu acio kwi mundu wendaga mugunda ucio endaga mathie atura ma frustrate iko ma frustrate no wa mundu ati wa mundu arenda kuoya na ndiga kubatiriri ungikuruka barabara ino ya Mombasa ri yuena ku Sultan Hamud ndwambiririe kuma haria athiriba ugithio kioyaga na ku na tondu migunda ndikoragwo tiri ni urogi tiri nduri ithere tondu hau njigua mahinyanagira hau ni undu wa kwina andu marenda acio meho mehere kuhaiya kwina andu menda acio mehau mehere koguo ni andu mararora nda ciao reke tuge nitaguo nitaguo ciokora mundu ma nitaguo thinjo kuguru kwa kohona urigagwo andu moragia ria ngiki karengo gatura gukuthua gotengera tondu raigwa ringi mundu no racina hau mundu muhunu ona aracina ruraya ni mundu muhunu mundu ena indo ciake by the way ni possible ni mundu urenda kuhoya numa no kiria mekaga no gutumana matumana matumana kiaria hutu aria makomaga kuu barabara exactly no ungitwiria wega na ginya na ti hake ni ku grab arenda ku grab exactly no exactly it's very sad no ri tukiugete to tukiroreire ndironire ginya Diamond ta marenda gutene mega gatugi atiriri no twiroreire we onawe na githi githogoro ti kwiyowera ni kwiyowera tugukiuga atia wega gwitu tuticinaga kwanyu no hauti wega itu tuticinaga Ngai wa gĩkomba ni agukana ni gukwagira agithie ni njogona wa Luthuri